Gado she mwanya muno ni undu wa gucoka na direho kana urathie na mbere wega fansa Njeri wa Muigai ni matungwo ni Ndeto ya Kiha thutha wa Ndeto ya Njeri wa Muigai areketie kubura guko aige magitigwo magitikwo na maithuri na makire na thanyinge muno Njeri wa Muigai ni akorwo agithie na mbere na interview yake kure gwa Kameme FM interview arage kolirwo gikana muthoni wa Kiruba and in that interview ni arage kolirwo kihithuria Ndeto makeria Ciigie Kihiko kogiake na ni Ndeto ciakorwo igi trend muno guku ne daini cia ukinyaniria interview iria Njeri aragikoretwa gika hau kafere ni arakorirwa kiuborania maudito maria agikorirwa kigerera hau mbere kihiko inegiake thru kihiko gike muthuri wake agikorirwa kihikia mutumio ngi makire still in that marriage na Ndeto iria arakorirwa kiubora muthenya waira during this part 2 ya interview ni ate kena Muigai wa Njoroge they are no longer together kana matikire kihiko ini akiuga she left Kihiko kiu na Muigai and now she's a single woman na Ndeto arage korirwo igitiga many surprised kuona Njeri wa Muigai arage korirwo kiubora Ndeto yo live on air kuona how thutha ere aya ni marakoretwo makihitha Ndeto eno muno though fans ni marakoretwo magispeculate ati maundu matikire mega gatagati wa Njeri wa Muigai na mudo gwito Muigai wa Njoroge makiria thutha wa Muigai kuraciria mutumia wa kere na Njeri akio kana kumis that ruracio na leta mudo wetwa Queen Stacy agikoro akiaga ku attend foundation launch ya Njeri ari andu aingi magikorirwo makiaria muno na kuri miario Muigai wa Njoroge agikoretwa akiaria hindi ya mathiko ma Muhiko Nepster miario yatuthurira gicanja mamuno no ri andu icio ciakorirwo ikihorio ni ho fans magikorirwo magispeculate ati tuma odo titwega na nikio turakihithirirwo no riria Njeri aragikorirwo akiumbura maundu maya mothe through this part 2 ya interview kore washa jamuka na baby tops nyage korirwa kiugate ni mageririe muno gukoro magisolve Ndeto ici kihikoine no makiremwo na nikiona ke personally ni aremirwo na nikio aragikorirwo akimake that decision akiuga she is now a single woman but kiria rauga aracagurire kana araunire nikio gifataire ni thayo ni Ndeto arakorirwo akiaria na Ndeto itigete andu aingi very confused na very surprised kuona aragikorirwo agiciaria live on air wa Kameme FM tukinya Ndeto issue how na nitushamani na wa next video make sure na turn on your notification bell na wa subscribe nigo higo show the ukamukagira video shito.